Ithomi-inĩ rĩa kerĩ rĩa mendekithia ma watho wa kĩgĩna ma mwaka wa 2024 mbunge-inĩ ya bũrũri, ambunge 204 nĩo maikĩirie kura watho ũyũ, amwe ao makĩonania kwaga kwĩrira kũrũmĩrĩra matua mao, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirie marakara ma mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana makĩmenereria watho ũyũ. Rĩu ikundi ici ikĩoya mweke ũyũ gwĩcũrania kana kũhagũra ambunge aya nĩ ũndũ ũngĩhotekeka kĩwatho. Kĩwatho nĩguo rĩandĩkithia rĩrĩ rĩkinyanĩre, thaĩri cia gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura gĩcigo-inĩ mbunge nĩcio irabatarania, na no mũhaka itũmi iria iheanĩtwo cia kũmahagũra cikorwo cirĩ gatagatĩ-inĩ ga gũkorwo angĩkorwo hihi nĩathiĩte mũgarũ na gatiba, angĩkorwo nĩagararĩte watho ũkonainie na ithurano, angĩkorwo ndakoretwo na mĩtugo mĩagĩrĩru, na angĩkorwo nĩanangĩte kĩgĩna kĩa mũingĩ. Signature iria cirendekana nĩgetha mũndũ ahote kwendelea na process ya recall nĩ 30% of the registered voters in a constituency. Haya, ciakorwo nĩ cikinyĩte threshold ĩyo, rĩu mũndũ athiaga high court. High court of ũndũ wa mbere, ũgĩkinya nĩ kuoya signature, no nginya ũkorwo na grounds kana itũmi iria ciĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho nĩgetha ũhote kũ recall. Those were provisions that were passed with the self-interest of the members of parliament. All those clauses were found unconstitutional. The other one that was there was that you needed 50% of the signatures for you to recall a member of parliament. That now has also been removed and left with 30%. Mawakiri makiuga gĩtũmi kĩrĩa kĩna ũhotekeku wa gwĩtĩkĩrĩka na kũrũgama igoti-inĩ arĩ ambunge a gũkorwo matarĩ na mĩtugo mĩagĩrĩru na mũthingi wa gũkorwo magĩtua matua makoniĩ arĩa maratungata hatarĩ kũmakuruhania kana kũmathikĩrĩria. Na hena kĩndũ gĩtagwo ta gross misconduct. Gross misconduct, rĩu no makiuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ twamwĩrire ũũ, nake ũguo tiguo ekire, athire mũgarũ na ũrĩa tũmwĩrĩte. Ũguo nĩwona nĩa tondũ ndũngiuga nĩ athiĩte mũgarũ na gatiba, ndũngiuga nĩ athiĩte mũgarũ na watho wa ithurano, na ndũngiuga nĩ ahũthĩrĩte mbeca cia mũingĩ ũru. No ũngĩrora ta gross misconduct, tondũ MP nĩwe mwarĩrĩria waku kũrĩa bunge-inĩ, angĩkorwo ũrĩa ũmwĩrĩte ndaraigua ũguo ũramwĩra, ũguo nĩ kũmaanisha areka maũndũ kũringana na ũrĩa we areĩra. Thutha ũcio kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩbatiĩ gũthũrima thaĩri ici na ũma wa itũmi iria iheanĩtwo, na angĩkorwo rĩendekithia rĩao nĩ rĩkinyanĩire kĩwatho, ĩmenyithie spika wa mbunge ya bũrũri kwa ihinda rĩtanyihĩire thikũ 15 nĩguo ambĩke mũtaratara wa kũmũhagũra, na thutha ũcio kamĩtĩ ya IEBC ĩharĩrie gĩthurano kĩerũ kwa ihinda rĩa thikũ itanyihĩire 90. The court said they have no nothing to do with your representative. They removed themselves. They said it is a process that must be done by Kenyans outside the court. If the person being removed thinks that he is not being removed properly, then he can go to court. Gwetĩkĩrĩka, rĩu process ya rĩu MP icio nĩ egũkorwo recalled na speaker nĩ akamenyithio, na nĩgetha thutha ũcio thikũ na ite gĩthurano kĩa recall gĩkwo. No na gũkĩrĩ ũguo, nginyanagia na rĩu kamĩtĩ ya IEBC ndĩrĩ ĩrombwo werũ. Ũyũ arĩ ũmwe wa itũmi iria ingĩharagania gũkinyanĩra kwa mũtaratara ũyũ kĩwatho. Political class has made sure that IEBC as it is not functional. So even if we were institute recall proceedings, we'd find ourselves in a situation where we have petitions where we have taken to IEBC and no one is actually going to do anything about it because IEBC is not fully constituted. Ambunge nĩ matanyĩtwo gũgacirĩrĩra mogarũrũku marĩa mendekithĩtie watho-inĩ ũyũ mũthenya wa rũciũ, rĩrĩa ikundi cia mbeũ njĩthĩ ciĩhĩtĩte gũgakĩrĩria mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte.